Muiretu umwe muiretu ucio ri akaheo mwana witwa gutanahirwo ni gutanahirwo agatanahirwo na mwana no mbere ĩyo ri ni acamanitie na njamengi ndienda kuga ni ku double dealaga gukiambiriria no ni taguo riu ni tawe ukorwo mwina Karanja wa digital ri muradate Jane wa digital no Jane ri ndatuite itua hindi yo guo no aratukanirwo ni Karanja kana ni DJ riu nona areka utahiti niyo yataganagiria areka mwico ri aseto na Karanja wa digital Nona no ni maracamanitie na DJ no maracamanitie nake wa mbere niguo uguo mwana ni wao wa DJ uramenya atia nona ule muihuragiria ndeto ciene no wa DJ akire wari ho mbere Karanja yukira no wajira atiriri haina Karanja na hena na hena DJ na hena gaceni ka digital gaceni ka digital mama macamania na DJ hagatagate-ini macamania na Karanja mathiangĩte ũguo DJ ambeheri thabu-inĩ Karanja atigara ho rĩu nĩ matigwo na Karanja na nĩ Karanja period no haha Karanja eho Jane enarĩo Karanja agĩũkĩra kũ akĩrĩ we menake tha icio no marĩ nake mbere atakĩrĩ o nginya to nginya kĩ to nginya gũtuĩke atĩ tondũ DJ arĩ ho rĩ nĩwe Keitararia riu kihorere ona hau tiho turi Jane wa digital ri niguo ni erite wa Karindi uria kuhana akamwe DJ na Karanja ke uguo nuona ni erite wa Karindi mwana ni aciarwo ni maikaranga uguo ke thutha wa miaka iri ri wa Karindi ri niguo aririkana uyu mwana uyu ri Jane ni ajirite aga na riu Jane ri ni ahikirio ni Karanja wa digital na igitwo maica mega muno wa Karindi nake to kuyururia na guku niguo anyitwo niki kira kiragwo kia haho kiwaru ethana na Karanja wa digital amwiroka mwanake oka by the way reke ngwire ni uyo na tondu wiragwo anga ki ciathire ciaikuruka ta makatiwe riu Jane ri ni arateirwo haya kiugo ki tondu wa Karindi ni athira eka ati cia nginyanirio na hindi iyo Jane atuite wa Karindi ni murata wake kiugo murata hena thiri wagirirwo guthie nacio mbirira-ini hena maundu utagirwo gukorwo ukireveal kuri arata aku tondu thiku ici ni urona andu makiharana inona nginya atumia broti we tumia ni nyina wa ng'ani uraugire angaki na hindi yo ri ni ngikwira ndiragutrustite na ngona atiriri hatiri bata wa kaundu gaka kandie thiini reke tu ndikaruturure ngoro yakwa ithere ihorere wagirirwo kwiitururira murata muciari kana mutungatiri wanyu hatire ona ubori ona ubori kungihotekana ugathii ukahe mangi mundu endaga kwiigira Ngai niwe uwi ngoro kiria yiigire na nio riri ni ukwendaga kumbura no riri urenda gutiri arata gukunja maimite ku ai no arithie macamanie na mundu ungi mundu ucio amuhingite na miario ukore ni mburire thiri ciaku ciothe atakuri ona ndakwendaga ona ndaima kuu ni gwikora ekora aciumburite ciothe Ngai he maundu wagirirwo ni muguthie namo gaburi-ini we wiika ona reke tumenyage guki ona kihuruka ugatwira mbai muke ni mwaririkana amakaneni ni mwaririkana ukimenya wega ni kuhuruka urahuruka at least wambe twehererie riri tutikayuria ciuria nyingi atonga ciwe muoyo tatumia kanwa njohi-ini atiriri muthikiriria arata ama ni matoire magatura ku arata ni kuri murata wa ma na murata wa ma by the way no